Nginyagia mĩeri 5 mĩhĩtũku Maureen Akinyi nyina wa ciana 3 maraikaranagia na mũthuriwe, ĩndĩ thutha ũyũ maranjia gũkorwo na ndũgamano cia mahinda kwa mahinda. Kwa ihinda rĩmwe Akinyi akĩmomorerwo kĩbanda gĩkĩ gĩake kĩa nyeni. Ĩndĩ gatũrũ kambũkĩrĩra ĩno kararĩ Akinyi kwenda kũragwo nĩ mũthuri ũcio wake wa tene. Kĩroko gĩa thaa 11 akĩroka thoko ya Sabasaba kũgĩra nyeni iria akĩragĩra andũ haha Kaharati. Venye nilijaribu kukimbia akanitega hivyo nikaanguka. So wakati nilianguka niliona ni panga ako nayo nikaekelea mkono. Sasa venye niliekelea mkono, hiyo mkono ndiye alikata, akakata kabisa. Sasa wakati nilienda kuamka ndio akanikata ya kichwa akipotea. Gũkinyĩria rĩu mwĩkũĩrwo ndarĩ araikio ngono, ũndũ ũrĩa ũraiga Akinyi na wagagu. Guoko gwake gũgĩtigwo gũcuhĩte thutha wa kũrigitĩrwo Maragwa na Murang'a, kũrĩa kĩronda kĩahona ningĩ akũbatarĩkana makĩria ma ciringi 100 nĩguo ekĩrwo cuma. Jamaa anaitwa Douglas Njoroge. Kati alitenda hiyo kitendo akapotea, nikamreport na alitoka Kaharati. Nasikia ni kuhama, amehama huku hayuko. Ũhoro ũyũ ũgĩũka rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ndũmĩrĩri-inĩ yake mũthenya wa ira akĩarĩria bũrũri aramenereirie kuongerereka kwa ngero iria ikoretwo igĩtũngia atumia na aroria honge cia thirikari na borithi kwaga kunĩra maitho ciĩko ta icio. Akorwo mũndũ ona tigarĩ egitire hihi guoko kũu tondũ gũtemangĩtwo ta nyeni. So thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa Kaharati nĩ gũkorwo security itũ ĩna gathĩna tondũ ona andũ arĩa maroka tũtikoretwo twĩna baraza for now. Mũirĩtu ũcio arahũrĩirwo harabatara hekerwo gĩtawa kĩmwe kĩega mũno. Harĩa na gĩtawa kĩrĩa nakĩo gĩa kane. Naona maĩ merũ naho hekerwo gĩtawa kĩngĩ kĩmwe. Andũ rĩu makainuka makĩonaga. Amekuwa tu akinitisha, akikunywa kidogo na niambia siku moja nitakuja kukuweka chini. Na sikuwa nimeweka hiyo kitu kwa akili. Sikuwa nafikiria naweza nifanyia hivyo. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ kĩhoto gĩa atumia kĩrorwo mũno. Tondũ atumia nĩ maroragwo, mũndũ agatigĩrwo ciana na hakahaga kuoyo hatua o yothe. Ona Akinyi akĩrĩgagĩrĩra nĩ akuona andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kuona makĩria ma ciringi 100 rĩrĩa rĩrendeka kũmwĩkĩrithia cuma guoko kuona wĩra ũrĩa arutaga wa gũkera nyeni ndũngĩciona. Oho arerĩgĩrĩra mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno nĩ agũkorwo agĩikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaharati Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.